Andũ arĩa menjaga na gũbokera mũthanga mũgũnda-inĩ wa Kidong ũrĩa ũrĩ mwena wa Mai Mahiũ nĩ makaĩire thirikari kũingĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda gatagatĩ kao na andũ angĩ arĩa maugĩte mũgũnda ũrĩa wenjagwo mũthanga nĩ wao. Ndũgamano ĩtumũkire rĩrĩa aruti wĩra aya maumũrũrũkire makĩenda kũhinga barabara nene ya Narok gũthiĩ Mai Mahiũ, na niho maabitha a borithi mahanyũkire na kũnina gĩcanjama kĩu. Mũgũnda ũyũ ũhakanĩtie kaunti ya Narok, Nakuru ũndũ ũmwe na Kajiado, na andũ makĩria ma 5,000 nĩo marutaga wĩra kuo, rĩu makiuga mĩtũrĩre yao ĩkirie gũthinĩkana thĩna-inĩ kũngĩkinya nimekũgirio gũbokera mũthanga mwena ũyũ. Kazi yetu imeingiliwa na wakora, wanataka kututoa by force, kuingia ndani ya mamto, kuweka matinga, ianze kupakilia magari, na ndiye riziki yetu kama watu wa Kijiko. Wanasema hao ni wenye Kidong, tumechata hiyo mchanga kwa muda mrefu sana na hatujai waona, sijui wanakuanga wapi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Frederick Karir, gũkũ nĩkuo makoretwo makĩmathia, akiuga mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie gũtwarithia wĩra ũyũ, makiuga nĩ megũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mũgũnda ũyũ wathiĩ na mbere na kũirigwo. Maboma yalivunjwa na nguvu, hakuna mtu amelipwa bila notice, bila court order, wamekuja wakafukuzwa Wamasai na nguvu kwa sababu wao wako na mali, hawa ni matajiri. Nia yetu tu ni kufungua njia zote ambaya wanyanyazi wale ambao wanatunyanyasa wamekuja kutufungia. Oho maugĩte mĩtaro mĩriku ĩrĩa yenjetwo ĩkoretwo ĩkĩmaiga ũgwati-inĩ, kuona ng'ombe ciao ikoretwo ikigwa mĩtaro-inĩ ĩno mahinda kwa mahinda na gũkua. Sasa wamekuja to an extent ya kwamba wametufungia ambayo magari hayawezi ingia pali tunaenda kuchota mchanga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.